ĩrerwo ndĩhithaga kĩongo kĩayo. Arũmĩrĩri a kĩgongona kĩa mĩhĩrĩga kenda ya Gĩkũyũ makiumagaria ũmwe wao Kĩirũ Mbembe ũrĩa ũrarĩ MCA wa wodi ya Gaturi Mũrang'a matarĩ na guoya. Igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩrĩa rĩgũcukĩirwo mĩtĩ-inĩ aingĩ na makĩria maabitha a ũgitĩri arĩa mauma cemba nĩ ũndũ wa gĩtũmi ũnao matanataũkwo. Oimire kũ? Where did you came from? What is making the Luhya men to be romance is muhabero, which here in Kikuyu we call it mohukora. They were plenty here. Where are they? Yes, mukofero nĩguo wĩtagwo mohukora na Gĩkũyũ. They were here. Ũkĩũria mũndũ mũteta ũrĩa nĩ mũtũ ndangĩkũrana na nĩ Mũgĩkũyũ. What is that? Na thutha wa ateti gwĩting'ũria na ndũmĩrĩri citiganĩte, mũtabania Tigĩta wa Ng'ang'a aitĩka kũhe mũingĩ kĩrĩra gĩa kĩgongona gĩkĩ atakunĩrĩra amukĩrĩra kĩerirwo nĩ ũrathoni. Ithuĩ twĩta mĩhĩrĩga kenda ngoro citũ cikaiganĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgatũngana na mwanake wa Gĩkũyũ agwete icembe agwete gĩciko athia karĩme no ti agĩtũgũga. Kĩng'ita kĩnene arĩ kĩũria kĩa nĩkĩ gĩtũmaga kĩgongona kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ gĩkuruhanio na gĩkundi gĩkananie kĩa Mũngĩkĩ. Don't call us names. We also went to school, we can speak good English. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũrogete ithuĩ Gĩkũyũ atĩ mũndũ ahoya rũrĩrĩ ahoya Ngai wa maithe mao agetwo Mũngĩkĩ. You want to kill us all. Gũkũ akĩheana ndeto cararũkũ. Ngĩũria Mũgĩkũyũ mwenjerere nĩ mũtũ ona ndoĩ. Ũngĩũria mũndũ kĩrĩa gĩtũmaga rũhiũ rwa njora rũtwarwo thĩinĩ wa ũthoni, that person can't know. No rĩrĩa wona rũhiũ rũu rwacomorwo ũguo rwa njora ũgathiĩ ũkaruruta ngiri ĩmwe ndũkaige mũndũ ũcio ti romantic atĩira romance rĩrĩa rutire ngiri ĩmwe handũ ha rũhiũ rwa njora. Nĩ igongona rĩtoyaga ihinda iraya kuona marĩkia kũringithia nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ moyaga mwĩrĩ maũroretie mũciĩ kwa mũkui. Thutha ũcio magakinya mbĩrĩra-inĩ harĩa igongona ikuhĩ rĩtabanagio hatarĩ kũhanda mũtharaba ona kana mahũa na hatarĩ ahũri a mbica. Gũtikarwe bara ya kĩndini. We are doing it very badly. Very badly. It is very bad. Ihoya rĩnene arĩ kũgie watho wa kũgitĩra ahoi ngai cia ũndũire ndeto ĩrĩa ateti metĩkanĩtie nayo. Nĩma nĩgũkoretwo na bara nene ya njamba citũ njĩthĩ nĩ kwaga mwerekera. Na ona hihi ikundi icio igua ciĩtanagio nĩ tondũ wa kwaga identity na kuo makona handũ mangĩcokanĩrĩrio hamwe. Ingĩhoya atĩ ũndũire kana ona ũhoro ũcio wa kũrũmĩrĩra ũndũire ti mũru no bata tũtigacoke maũndũ marĩa marĩ ma tene harĩa tũngĩoranĩrwo na maũndũ na ũhoro wa ũndũire nĩ tũngĩcoka twĩrwo tarĩ gũtairĩ tũtarũmĩrwo no marue maũndũ ta macio marĩa marĩ ma itene maũndũ maũndũ marĩa tũtangĩcokerera. Of course ni yakwa ndĩ Mũkristiano na koguo supportaga maũndũ megiĩ Ũkristiano no of course nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of expression na freedom of religion which twĩta bũrũri no mwaka to embrace. Kĩirũ Mbembe arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 47 na arĩririkanagwo mũno na kũrũĩrĩra wodi ya Gaturi ĩkĩrwo maĩ na mabarabara mega na ndaretigagĩra kumbũra ũhoro wa Ngai mũmbi na mũmbũi ũrĩa nĩwe Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ihoya rĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ thirikari ĩtĩkĩrie mahoya o gwata magongona ma ũndũire hatarĩ kũmakuruhania na ikundi ngananie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.